wetu hapa. Muthenya umwe tu thutha wa kuhingura kiganda gia KCC mwena wa Nyahururu, munini wa President William Ruto umuthi ni akinyirie mwena wa Eldoret. Mihang'o yake minene guku yuma gukinya kigina gia thirikari kiria kihana ta kiariganire niguo kugacirithia utungata wa kiganda gia KCC mwena wa Eldoret. Wametangaza leo ile bei ilikuwa 38, sasa itakuwa 43 kama ya wale wengine. Na tunataka sasa tuwaulize wakulima wale wengine wote tulete maziwa katika KCC hii. Tunawahakikishia ya kwamba kama serikali tutasimama nyuma ya KCC, haitarudi mahali ilikuweko pale siku za nyuma. We will make sure. Augete gikino kiambiriria na gutire hindi gikiganda giki gucokia ikiro cia kionathi kana arimi a iria mage gukungũĩra maciaro. Tunataka bei ya maziwa iwe constant. Kama inanyesha, kama iko kiangazi, bei ya maziwa ikue constant. Ndio mkulima anaweza kujipanga akijua ya kwamba mapato yake ni shilingi fulani. Nake mũmbunge mũtumia kaunti-inĩ ya Mombasa Mishiboko ni arekereirio nĩ igoti rĩa Mombatha. Kũringana na mũcirithania mũnene Julius Nang'ea ni atĩ mwena wa thitango ndũnahota kũheana kĩhoto kĩiganu gĩa gũtũma cira ũcio ũthiĩ na mbere. Igoti-inĩ, Mishiboko ekuumagaretio nĩ atongoria amwe mwena wa gĩcũa-inĩ ta Governor Hassan Joho, Senator wa Kilifi gatagatĩ ka angĩ. Mishiboko athitangĩtwo na mahĩtia ma kwaria mĩario ĩngĩcogera rũmena kĩharo-inĩ gĩa Tononoka tarĩki 1 mweri wa gatandatũ mwaka wa 2014.